Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga kenga na niguririkanagia kaingi ati tabarira ino ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi muthenya wa umuthi turaromboia aini muno na nindenda ona magie na kirigiriro aini ara matari na kirigiriro aini ara matari na mwihoko nindenda magie na mwihoko na undu ucio wothe urokira kuhitukira kambuni ya Diamond Achievers ni tondu ni koretwo ikinyita guoko muini uro raiga atiri kwiyukiriria areyukiriria kana muini uro kwite ngoro akona tata ngikinya haria aini aria angi mana kinya riu wina gitumi gia gukenereruka ni tondu wa Diamond Achievers na nigukwirite ati nigurehe mwiritu ungi ugwitwo Mwihaki na riu ni arikia kuingira thini wa studio ni egutugeithia tumumenya makiria na twamumenya tugicoke tukigua atiriri ni atia Diamond Achievers imwikire Mwihaki. Yes. Kwero atia? Ni kwega muno Makumbi. Kuria waima ni kwega? Gutiri na uru. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you muno. Na dikio guku gitu ona kuhana atia? Guku kwanyu ndirona gwi kwega na ngagoca Ngai muno ni undu wa kunginyia guku ngatia Ngai muno ni tondu ndaneririria gukorwo ngiuka guku no ihinda ria Ngai ni rio riega koguo ngatirira Ngai undu ucio muno. Thank you muno na itana kuria kiuria kingi ona kimwe ni ngwenda urore kamera yaku ugeithie mundu wothe urakwirorera mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Mary Mwihaki otoguo Makumbi agigukwirite na makiria ma mothe ngauga ni ngenete muno ni gukorwo ndi guku njuge njiarirwo kaunti igwitwo Nyandarua ngaciarirwo itura ritagwo ria Gitei na ngagithomera o thukuru okuo ngacoka ngathi ngathomera Thika High School. Aha. Na nitirenda kuigua atiriri ni tondu oguo igwa ngira mwiroreri nyendagie na mwihoko na kirigiriro na tondu wi muini na wini niguo wa kurehe guku kuhitukira gutamburukirio guoko ni Diamond Achievers nitirenda kuigua warikia high school utanoka gutuika muini ni to maundu turiku wanagerera Kejuge mwiroreri mundu ni ageragira maundu maingi muno especially ungikorwo wi field ino ya wini maundu ni maingi Makumbi maria makoraga mundu na nigetha kioneki giaku gitikae gukinyanira. For instance ni ugereire ni uguthiaga ringi ni urenda kurecord rwimbo rwaku no gukarema ringi ni undu wa finances ona ni ugwenda gukorwo wi media-ini ta guku no gukarema maybe ni undu wa marketing gukorwo i njuru. Na tajira atiriri wini kana rwimbo rwaku rwa mbere wainireri? Rwimbo rwakwa mwiroreri ndainire back 2015 na kuma 2015 ndiahotire gukorwo ngirekondi nyimbo icio. Rwimbo rwakwa ndahotire kurekondi wega 2017 ndi kanitha-ini witagwo wa Banana PCA nikuo ndari na twari na gikundi gitagwo kia intercessory group na au niho maikaraga makinjitaga manjitaga in fact manjitaga muini witu. Riu koguo ndu ucio ni ndaiguaga ukihinyiriria muno tondu rero our artist no yet ndirekondete nyimbo ciakwa koguo ndu ucio kindindikiriria muno nginya kurekondi nyimbo ciakwa na koguo ngicirekondi then. Na rwimbo rugwitwo atia? Rwimbo ru ni nyimbo nyingi we Makumbi ndarekondire no rwa mbere rwitagwo Ndanditi Hahuthu. Ndanditi Hahuthu na ni hari na nyimbo ingi thaka mwiroreri list-ini iyo iria ndatwikire wa kurekondo no ndiatwikire wa kuoya video mahinda mau. Na no nyende tutariria atiriri Ndanditi Hahuthu ni kiu wagereire ni undu uriku ucio wagereire nigetha uge Ndanditi Hahuthu? Kejuge mwiroreri mundu ni ageragira maundu maingi maria maybe ona tungiambia kumatariria tha ici tutingihota kumanina no gugiikarania na andu Makumbi ni njuiti Hahuthu no kona riu ni urona maybe guikarania na andu aya ri ringi ni hathiaga uguo hakarituha no tugakira mwathani atuongerere utugi. Na ndikwenda we utuhutirie rwimbo ruu nigetha ngigue kana no rwenjui utuhutirie o hanini tu nigetha mwiroreri akimenye rwimbo ruu rwaiga Ndanditi Hahuthu uria ruthiaga. Ndanditi Hahuthu guikara na andu aya ona ti hahuthu kugerera maya. Thank you muno ati ti hahuthu guikara na andu aya. Ti hahuthu ni hathiaga uguo hakarituha no ni undu wa mwathani ni atuheaga utugi wake tondu nake hatiari hahuthu na mwathani Jesu ona gugiikarania na andu nawe akiri mwathani. Na waiga ati no agite kirigiriro
Diamond Achievers maguka gukuhe kirigiriro ni undu uriku cio magwikiire reke tuge Diamond Achievers ndamamenyire through media na ngeigua kuri na andu metagwo Diamond Achievers na ngigea na witikio na ngimenya aya ni Destiny Connectors na muthikiriria we hau mwiroreri witu we hau no gwende gukwira ati aya ni Diamond Achievers, they are just Destiny Connectors na ni ugubatara onawe uke nigetha umagerie tondu wona ndamagerie niguo ndahotire gukiingira niguo ndahotire kuoya video ciakwa ona Diamond Achievers no mahotithitie guka guku kwa Gikuyu ni tondu uhoro wa marketing ni uhoro murito muno na sponsorship area menayo marakurekondera nyimbo ciao na bei yethe muno magakuera video na bei yethe muno nona ni moka ni majikira marketing free muthikiriria hau ni gwendo note free of charge na tigo guo ni maraguteithiriria we muini nigetha tariu makombe ni ngukuhe code yakwa iri ungivotira nigetha ngie na ihinda ria guthie China na ona ndagithie China ngwiciria maundu mathio matheremete tondu ngitheremera we ha no uma na kuja makombe maundu ni magithia matheremete niguo ugo kendo kira kwenda wike ni tondu nyambe ngurie kiuria kimwe no wende hi muini urakwirora onake ateithike mwiroreri no nyende utuike wa guteithika na nigukwira ngomba nguhe namba cia andu megwitwo Diamond Achievers ni tondu aya ni meguguteithia ona korwo ndurekondete rwimbo rwaku maguka makurekondere free of charge tondu ukwamba utuike member watuika member makurekondere macoke makuere video kuma hau magiguteithiriria uhoro wa marketing na namba ciao cia thimu mwiroreri ukwandika oya karatathi na karamu riu andika 07 992 0870 ngucokerere rigi 0799 230 870 iyo niyo namba ya Diamond Achievers no mahurira ni mari no tungata muthaka muno kuma kuri secretary aria mari reception guthi kuri directors acio niyo maguteithiririe na no mandeithiririe muthenya wa umuthi thengi muno mwihaki miroreri wakwa mwende tukoba kuhomoka o hanini tu nigetha tukorwo tukirorera rwimbo ruru rwitwo Daddy ti hahuthu tukione uria ruhana na tukione hihi video no yo Tony Diamond Achievers ihana atia no nitugucokereria nigetha mwihaki akorwo agitira kigo giake kia mwisho ni Njitawa Makombe Pilot wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Kata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ithu ungienda kwaraniria na ithuĩ twi guku studio cia Gikuyu TV uguthie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gikuyu Television kana angikorwo kwenda gutuikiria ka message no huthire namba 0721 890 311 na acio maretia namba ya mwihaki muikare riu mwetereire ni tondu ningumwitikiria akuhe namba yake ni tondu no korwo hihi ndunanyita ya Diamond Achievers no uhurire mwihaki na kunyita guoko na gutware kuo mundu ugwitwa mwihaki tutikitie ndagika igiri tu twirikiririe na no nyenda gukuhe kanya gaka tondu no kaguko gwa Gikuyu TV na mwihoko wakwa ni ati kuri andu aingi muno mareuragia rwimbo ruru mwene no na ringi matire magia nduri wagia na kanya ga guka TV ni ringi nigetha andu makuone na riu tondu ni makuona na makenda rwimbo rwaku muno mashabiki maku maria wagire kuma wa recorderwo rwimbo na nginya thaa ici tondu no ongerera mashabiki na me bururi-ini na nja ya bururi ni atia ungimera undu mwingi kwira ni ati ni wega muno guikara wi mahoya-ini no igua ndoire ndarekondire nyimbo ciakwa ni undu wa gukorwo na gikundi kia intercessory group igua ni ngukwira muno ni wega guikara ugitaga mwathani any situation na ni wega gugikorwo na witikio na ti wega kuhuthiriria tengera uthie kuri Diamond Achievers na nigetha matuike ya guguteithia na he undu ngugweta ndi ha muthenya wa umuthi mwiroreri ni ndirakuria witikire rwimbo ruru rwa Daddy ti hahuthu ruri competition-ini ya guthie China na koguo ni ndirakuria witikire kuvotera na njira iri ungivotera nayo uguthie kuri lipa na uguthie kuri M-Pesa lipa na M-Pesa wikire bill number na wikire business number ni 865760 iyo ikiragwo ni andu othe aria mari competition ino ya Diamond Achievers nayo account number niyo gwenda unutu wega handu wandike ni MMAD779 MMAD779 nguhe namba yakwa ya thimu mwiroreri ungienda kuhurira nigetha ona hihi wone nyimbo ciakwa ukwandika 07 17
728 502 0717 728 502. Yes. Thengi muno mundu gwitwo Mwihaki na ni ndagikena ni tondu wa gucera guku gwa Eko TV. No nyende twirire nie na mwiroreri. Hihi ungiteithika kana makuvutire uthie China akuhitukira kunyitwo guoko ni Diamond ni ugacoka guku gucokia ngatho? Nĩ ngacoka gũkũ gũcokia ngatho ona makĩria ngũcokerie ngatho we fan wakwa wĩ hau nĩ tondũ tiga nĩwe ndingĩgĩkinyĩte haha ndĩ we wendete rwĩmbo rũrũ mũno tiga nĩwe ndingĩkorwo ndĩ gũkũ na tiga nĩ Gĩkũyũ TV kũnyita ũgeni rĩ ndingĩgĩtuĩka wa gũkĩmenyeka na Diamond Achievers onao. Thengiũ mũno nĩndakena mũno na nĩ ngũkũhoera maũndũ mega waimagara Ngai agũtũngie mũnyaka na gĩgũkinyĩte China na ũcoke ũhũrĩre thimũ ũnjĩre rĩu nĩ ndĩrathire China ndĩracoka na ndĩrenda gũka kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV maũndũ marĩa ndĩronire China kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Thengiũ na Ngai akũrathime. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩu rĩa mathaa mau merĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Eriko Mũturi niwe producer wakwa aranjira ati ni ihinda rĩa kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akĩingĩra na thenema yake. Tukũgĩa karĩko ni tugacemania nawe gũkũ rĩngĩ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga mũthenya wa rũciũ ihinda na ithaa ta rĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you. Asante sana.